Kenya twasema Uhuru Ruto tano tena. Kuringana na uthuthuria uyu mutongoria wa bururi atongoretie na gicunje kia 48 harĩ igana oimetwo thutha ni Raila Odinga wa NASA uri na gicunje kia 43 harĩ igana. Abdubadida wa ngwatanĩro ya Tunza niwe wa gatatu ari na gicunje gia kifogo turuma 5 harĩ igana, na Ekuru Aukot, Cyrus Jirongo na Joe Nyaga makanyita o mundu gicunje gia kifogo turuma 1 harĩ igana. Ona thengia ya gukorwo uthuthuria ucio ndonanitie muhuranirio nyitete makiria gicunje kia 50 harĩ igana, murugamiriri munene wa kambuni ya Infotrack Angela Bitho ni ugite Kenya ingi aria manyitire itemi uthuthuria-ini ucio mari na witikio President Kenyatta niwe ungihotana korwo githurano gia tabanio umuthi. Uthuthuria uyu watafanirio gatagati ga tariki 24 na 25 mweri uyu na ukuruhanetie Kenya 2,000 kuma kaunti 29 guku bururi-ini. We certainly cannot go to all 47 counties with a sample of 2,000. So then we purposely decide to pick counties out of those 47 that would be representative of the regions. Kuringana na gatiba ya bururi, muhotani wa giturwa kia president no nginya akorwo na gicunje kia 50 harĩ igana na kuremwe iguru, na kwaga uguo githurano gicokerwo gatagati ka eri aria matongoretie na uri ukugia na kura nyingi anirirwo ta muhotani. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.